kuhũthĩra mabilioni ma mbeca. You see, leo ule tutige korora ati president wa Kenya tuguthia America, that is a state visit. State visit da kwenda ile ishera rĩrĩa ihekanu gĩtĩo muno. Nyonaga tari ningi tuguthie kwa mutumia wakwa. Gombora nginya gakari kega na ngagura karatu kega ugatige karia ona kaba kuraharirwo thikũ igĩrĩ no ngure thiĩ ndĩ mũndũ ũroneka nĩ mũndũ mwega ugatige karia gako gatiga karia gako gakombora gakari kega nigetha ngonekane kũrĩa ndĩ mũndũ wa gĩtĩo. That is a state visit. State visit na president ni property ya bũrũri. President na bũrũri hatirĩ difference. President ni bũrũri nĩkĩo ũiguaga angĩrũgama handũ auge ũndũ ciugo ciake nĩcio watho. Ni watho tondu president ni bũrũri na ndakwĩra nginya president marĩa mangĩ ona mundu wa America yuka guku Kenya ahũthagĩra billions of money. Haya nĩ tũronire tirĩro wa cira nĩkĩ kĩroragwo na makĩria mũndũ gwĩtwo president agĩthiĩ nja ya bũrũri nĩkĩ kĩroragwo na makĩria andũ arĩa gũkua tondu tũronire kuo mũndũ gwĩtwo chief prime cabinet secretary leader of majority and Mũmbi Igũrũ menake na kũu tũronire nginya mũndũ gwĩtwo ũyũ wa Azimio wa Ndai onake na kũu nĩkĩ president aroraga in the presidential list ya gũthiĩ such a state visit maroragwo atĩrĩrĩ state visit ndakwĩra nĩ bũrũri ũyũ ũrathiĩ gũcerera bũrũri ũyũ ni bũrũri ũyũ ũrathiĩ na magũrũ tondu president ni bũrũri ũrathiĩ na magũrũ ni Kenya yo nyene nĩkĩo ona federal ya Kenya hatirĩ handũ itarĩ America nginya White House no anyita Washington DC everywhere. Rĩu president ni aroraga atĩrĩrĩ ni arathiĩ gũcemania na investors ni arathiĩ gũcemania na investors investors a bũrũri wa America ni arabatara haha ni arabatara businessmen kuma bũrũri-inĩ ũyũ ni arabatara ma governors nigetha areas in icio ri okorwo he investor ũngĩkorwo interested na region ya Mount Kenya ri hena governor ũmwe ũngĩkorwo hena mũndũ tondu investors makoragwo mabriefĩtwo Kenya hana atia o potentiality yayo na maũndũ ta mau nĩ makoragwo mabriefĩtwo. Rĩu president number 1